Mheshimiwa Anita nĩ atarĩria wega ona gũtuĩka nĩ amakia mwĩroreri wĩ kũrĩa Uasin Gishu mũthuri ũgwĩtwo Mũkũngi, tondũ anjũria angĩkorwo MCA ndaramenya marengagwo mbia cigana, na nĩ mũtongoria ũrĩa watwĩra ekaga Ndinauga ndiũĩ. Mũndũ mũtongoria agĩka Ndinauga representation. Ndinauga ndiũĩ, ndauga nĩ njũĩ, no woni wakwa nĩ andũ makorwo na insurance ĩmwe. Niĩ ona ingĩũria nĩ tũkorwo na SHA, no tũtigakabwe nĩ private na the public one. No reke ngũrũnge, Anita. Ona tuonagwo ta wĩhũgũre hanini, ta wĩhũgũre hau. Rĩu nĩ tuonagwo tũkĩaria, wauga atĩrĩrĩ, nĩguo hihi majibu rĩngĩ wauga ndũĩ nĩ ũgũthiĩ kũrora. Woiga. Nĩngũmenya kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkwendaga kũnjĩra. Ndũĩ nĩ ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ndikũmenya nĩ kũĩ. Tondũ senator, aca, senator Nĩngũmenya harĩa ũkwendaga gũthiĩ, senator Ndĩritũ. waku rĩ, senator waku tuma nake mena Kinyua ũcio nĩ senator wa Laikipia na wa Nyĩrĩ, oiga insurance yao ya akoma thibitarĩ na mirioni 10 na akarũgamĩrĩrwo ciana icio 3. 4 nĩguo anjĩrire, no cia kũingĩra na gũcoka rĩ, nĩ ciringi 300,000. Anyway, he kaũndũ kũrĩkagia nĩguo tũgĩtonye. Ngũroraga ngona mheshimiwa arengagwo 4,500 ma 26. Ngwendaga kũmwĩra tondũ ndaigua ta atanamenya wega. Tondũ arengagwo 2.75%. Nĩ njũĩ ũguo. Rĩu tondũ nĩ wagire kũheana figure, twaigua rĩu mwĩroreri ũmwe nĩwe ona nĩwe wandũmĩra figure cianjĩra, teithĩrĩria mheshimiwa tondũ nĩwe twĩhokete atwĩke civic education. Ona hena MCA watũmĩra, by the way, payslip ya ĩno ĩno nĩ njĩtirie ndatũmĩra ĩno ithiĩ na mbere. Tondũ rĩu nĩ wega atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Waihũra, maũndũ maya ma SHA, maũndũ maya ma thirikari, ma health, ma kĩ, mũtongoria no ũbatiĩ gũkorwo ena namba ĩmwe agĩtarĩria Akenya. Na ta rĩu kwa mũhano, hena andũ niĩ nĩ nyonete, ta rĩu he mũndũ ũrakomete thibitarĩ na ararĩ na bill ya 160,000 na SHA nĩ ĩramũrĩhĩire 97,000. Nĩ ũkuona balance ĩrĩa ĩratigarire nĩ balance ĩtarĩ nene mũno. Na warora ũkaigua andũ arĩa mara criticize SHA, atĩ makauga atĩ SHA ndĩraruta wĩra, hihi na matikoretwo marwarĩte, nĩ kũigua maraigua na andũ atĩ ndĩraruta wĩra. Ũkora mũndũ register na arauga ti njega. Ũkora mũndũ ena insurance ĩngĩ no ndarĩ na ũhoro ũmĩgiĩ wega, arauga ti njega. So ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, tũtiga criticize from a point of tũtarĩ na information njiganu. Kaba uge ũke ũheane ũhoro, uge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũtũhe example, ũtwĩre niĩ ndĩrarĩ na case ya mũthemba ũyũ na niĩ ndinaigua ĩrathio ĩrathire ABCD, ũtarĩrie wega. No niĩ andũ arĩa njiguĩte makiuga atĩ matiteithĩtio nĩ SHA nĩ anini gũkĩra arĩa njiguĩte mateithĩtio nĩ SHA. Ndĩritũ, kũrĩ ũndũ ngwendaga kũ rectify tondũ no wega gũkiuga. Ngĩambĩrĩria njugire atĩrĩrĩ, ako kũrĩ andũ mahunjĩtie ũhoro wa SHA nĩ ithuĩ, na especially CHPs a gwitũ Nyĩrĩ, na ndauga thĩinĩ wa bũrũri mũgima rĩ, nĩ ithuĩ namba 3 harĩ wĩyandĩkithia wa SHA. Na ithuĩ tũtugaga atĩrĩrĩ, mũndũ arwaraga o hake, koguo nĩ wega mũndũ ona ũngĩnyitĩka kana ũkorwo ũrĩ mũrwaru rĩ, ũkorwo wĩyandĩkithĩtie gũkĩra ũkorwo ũtawĩyandĩkithĩtie. No tũtingiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ na tũmageca kana tũmathĩna tũnini, na nĩtuo tũrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ na thirikari nene rĩ, tũmathĩna tũu tũnini tũrathĩnia Wanjikũ kwa SHA rĩ, nĩ tũrorwo. Koguo ũguo nĩguo ndauga. Koguo wa summarize uga atĩrĩrĩ, Ndauga mũndũ koguo eyandĩkithie. mwĩyandĩkithie, okay. Mũndũ ndakauge mũndũ arwaraga hake. Tondũ andũ wahota kuga atĩrĩ, Anita rĩ, Aca, atwĩrire. ndakwĩra nĩ ithuĩ namba icio, nĩ Okay. ithuĩ namba 3. Rĩu gwĩka ũguo ĩ, tondũ inyuĩ mũtirĩ thĩinĩ wa